Yes, gatho cia mwanya mwiroreri wa Kikuyu Online Media ndimonyite ogeni na umuthi turoka emwe kwa emwe kuma guku studio citu twethanite na mundu gwitwo Lea na ngucokia thutha hanini. Lea twana ni muini, ni actor na Lea ni tumuonete muno kuria nenda-ini cia ukinyaniria agikara na kairitu ga gwitwo Wairimu na ni twana cera nginya gwake. Lea hindi yo wari kiria na Wairimu ni akohoyagira ngari by the way na hindi yo ndwari na wari na clutches ni wekete accident na tugicerera Lea na ni tumucereire o ringi na ringi na twarana ngarigiria nake muno na nikio twamwita muthenya wa muthi tondu ni tuonete maundu maria mekuria nenda-ini cia ukinyaniria. Turonire video cikigeria go trend no citina trend muno, cikigeria go trend cia mundu gwitwo Lea cia Wairimu gicagi na ithuĩ tũĩ Wairimu matũire na Lea na nikio giatuma twite Lea tukorwo tukiaraniria nake nigetha tuthererwo ni uhoro ucio he andu aingi muno maroria niki kirathi na mbere makoria ciuria nyingi na twi haha nigetha Lea akorwo agicokia ciuria icio. No mbere ndaya no nyende ugeithie mwiroreri wa Castro Media na aya ngine ici ciothe ni Kikuyu Online Media ni Kikuyu Online ndamugeithia ni aratakwa muri aratakwa muno tondu na riria ndamwitaga ri kuria njunikite kuguru miake tutwaranite na inyuka rugendo wega na wakinjita ndakiuga no ngugiuka tondu riria kwina thayu to njuka ngakiuga ni kwega kana twathi handu na Wairimu ngakira tu video ngamo postera tondu tugire Wairimu ti wakwa ti wao ndu wao nimire kuria ndu wao tuithe wa muratu Wairimu ni wa society riu nikio tukakumenyithia ndu uria wothe kuragithie na nikio ndi haha na he rwimbo inite rwega muno njugire ringu kandiro hutie kuringana na kirugano giki ria kirathi yukuhe backup twende kazi aguruke na ime Gikuyu aigire titake na muna nikio njukira tenenge mathire ndikararire nacio thu ciakwa ciamenyogwo ikarara igerie na tuko ni undu wa wiru na kiunu cikanjeragira kirei we Ngai mucirwo ndihokaga Ngai netago Ngai ni kugoya kiria gigeko na wenda nduri ndi ukainukia gwaku we Ngai mwiki maria mundu wothe atangika we Ngai muoni kuria mundu wothe atangiona tondu nduri undu kuremaga njaramiria miaka yakwa na riria riothe ngumagara ndathimira wira wakwa hangi ngoragwo mwega mwina bata muragira mwina bata no riria ndira mubatara mukoragwo mweba bici ndi wa bata mwethambia ndi wa bata mwehatikaine no wakinya ati ndicerengerwo ni nguthukia igongona na tondu kirimu kiohiga ucio mugikinyaga ikara mwaka uyu ni mugugitikia ati nyongi ni yagimarire we Ngai mwiki maria mundu wothe atangika we Ngai muoni kuria mundu wothe atangiona tondu nduri undu kuremaga njaramiria miaka yakwa na riria riothe ngumagara kandathimira wira wakwa amen haleluya kasoro boro wanyu ndirwendete muno ndu wega by the way ndu mahota kuga atiriri we ni arautire rwimbo ati kihuo koni giki ni rwimbo kire na ruo kamera ni rwaku ni rwito by the way rwitagwo Eva Busy uthie kuria YouTube whether Eva Busy ni ukoruona hau ni rwimbo rwega muno tori nginya ria tuoka kuga ati ndi njoka nyinite yo hapana umuthi tuko Castro na ndio mwinite rwimbo rure so ni ndi na thayo na ndire na uru na ngirugite mwaka wega wa 2025 na ni ndehariirie kupambanaga na maundu maria mothe mari tukoraga na nikio ndagiuka uliza mimi maswali mimi kama nyamboke mtoto wa nyamai moja kwa moja nitajibu ndio ndire guoya kibara kiria kingigiyokite ri ndari na guoya ndatinda nyumba ngihingira ndatinda ngiathi mungi block andu raisi ndingi ko block no igwa uikaraga hau kwiroragera uria othe urauga so niko strong
na ndiroka hate kurira ngando apana tuko ha tutariria uria kuragithie to no hindi indiukaga ga post maundu mothe ma Wairimu so atai tutaongelelea na nikio gatuma tugwite tondu Wairimu ni public figure ni mundu wa public ni mundu wa public na riu riria tukuona maundu magithiirira ukona heka video ndironire by the way utana address issue iyo ndirona ka video ka mundu ndiwe etagwo atia ona ndire ndamuona ringi ndimuwi ndingiona ka video gake trend ka Wairimu ndiwe ni gwatwikire riu ndirenda utwire Wairimu athire gicagi atia na gwathire atia twambiririe hau okay Wairimu kuma riria kingicokaga thutha hanini ri andu ni horo wa ukara na Wairimu andu ni moi so gutigutira tugitariria atirea mwana woire atia kana kini ngoretwo ngitariria na ni moi ni njikaraga nake na Wairimu akirwara na akihona na ngihorera ndwarikana hindi iyo kwari mweri wenana last year ni December ri ndainukia mwana wega Wairimu nendete kuinuka muno muno thiguku sana ona taraga nona December yakinya Wairimu kuma mweri 15 ajagia kuga hey rucio ni 15 18 twendie kinye 21 ataraga uguo gwakia no kuma mweri 20 Wairimu ndakomaga aragiciria horo wa kuthie gicagi nendete muno nendora metikiti kurira thiguku gicagi na ndana muinukia ri ona tiria mbere guciana induru ni rita ria gatatu gukora kindu kaga thiguku-ini no kuma hu ni twakirigite gicagi Wairimu ndamuinukio wega Christmas irahitukire I remember ndamuinukire mweri 20 Castro kono uririkane jamu yonekire kinari nene muno kwari muthenya wa Friday ri tulikuwa kwa hiyo jamu ko ndamuinukitie tene nduke ndigibanga bange na mwiritu akwa wira nake kiuga atiriri ko ndaguthie na kuu ruguru ni kuraihu ngimura gwitu ni sawa mami twetagwo nyina Njora ngimura wethie gwitu ikarire kuu so ni ndamuinukirie na ngira mwiritu umenyeru wakinya guku gicagi family na Wairimu tondu ni ndimiui we kumania na hau ndiru na maundu ma gwitu na urorage mwana wakwa kwa Wairimu no ngacema na Wairimu babara tukana murie kiuria tona ni erega gucinirwo kuu acemanitie na kairitu ka Wairimu ekirite fulani Wairimu ni arwarire hindi yo inuka ni njire kwihurithia heo so macemanite na kairitu ka Wairimu ri ekira ati urekire fulani na Wairimu gatinda kwa gikorora akirumwo ko ndacokire kuhura thimu gicagi kiuga ni ndakwire ndukanaririe cio ni marumanaga kana no cemena Wairimu na gikoka atarite no Wairimu angigoka guku gitwa gukore muhe irio ri na nyue no na kuu fara horo wa guthi kwao kana kiri ndari moko-ini maku Wairimu akiinuka wega na nie ngicukira kwa Wairimu gicagi na ngimera ni njukite na ngika shopping wega ya 8000 na Wairimu nake na ciringi 3500 iria ndamunengire na moko make Castro twarihanire na family yo ndenda gukwira uhoro wa andu aria tuturaga nao na ruo ruria ndina ruo ngoro twarihanire na family yo wega kaguku hau ne karugwo na mami akanjura ndio urakinyaga mande kwa Wairimu ni kuria turaria twina tukenanire muno twacoka twathi gwitu riu hamwe riu na Wairimu guku twita na thayo muno ni ndacoka tondu riri ndingikara mweri 20 ndura ku thigo guku ni kwa thigo ku mucii ndakwa ngiciragiro ngiruta mawira riu ha thigo ku-ini ni undu wa Januari maundu maria makinjetereire thigo yari yo wega na gwakorwo gwi sawa na gutina korwo kwina thina haha Januari riu ndenda andu maelewe wega fiu ati kuria bare no ya mwana yo yumite nigo yukite gakururanio tondu ringi andu matiramenya ukora mundu aroka ga comment kiundu but ajui gutiri undu uyu wakora waruma no hau oro uguo na ndacuka kuna andu aria maruma na andu aria methina muingi muno mundu uria wikira ciringi 10 bundles atukanane imtoke but andu aria mariconaga matua matari maundu maingi ndugo na mundu akirumana riu ndoka gutheria hatiriri ha tukinyanitie na Wairimu na ndire ho hure mundu ukanao but ndihojarie kihoto to mundu atheragia hake ungeoka gutheria haku korwo ni wahakwo ndoro Wairimu ni inuka gicagi na gutire na thina niguo kwi sawa ona gutire mbiteko ona gutire bara Januari ri mwari wa nyina ndenda ona nyumo nyita wega muno haha kaundu mutaroi mwari wa nyina na Wairimu witagwo Irene Irene ukoragwo kindu kiuru muno kwao ndiguconoka ngiuga uguo na andu amiroreni othe ni moi na ni ukorwo sofa he undu njiguite thithi ngaigua unginyite haha ni family iyo igwitwo Baria wa Mutaramu ona ningeragia by the way acio ni andu marumanaga nginya mai na andu mena thina fiu metanaga ngoma na saitani ciothe bara kwao wako sawa na aria me sawa matiri mucii mwaro nyina ni oya thimu wahia urikana Wairimu na thimu ya tachi no akinya kule mwaro nyina ni amioya ekira line yake so Wairimu wezi mpata mwaro wa nyina oire thimu kihurira karango amuraya ndamuraya Wairimu guku gicagi riu ni Januari tondu ndauga atiriri mapi mari thiguku ni ukumuke nigona mtoto wangu na mwana wako na autism ndio ameka iritu wako koguo ni nyambe hangire wakwa athie cukuru Castro joke hanganie no yunge na muiritu mape maikareko so muiritu wakwa gicagi wa wira na Wairimu na ni he sawa uguo tondu ni ndirebangira maundu makwa Julia wakwa be acoke thukuru joke ngire andu ariku
na tondu irimwe kwao na gwicawari nake mwiritu we gwitwe sawari na ngira mami irimwe ngigoka gukwa karia na kanyua tu gutiari na mbitika Irene more wa nyina na irimwe no rehete bare no yothe tondu niwe woire thimu akihurira ithe wa Muraya ithe wa Muraya ni maundu mayo nake ndimwirite ndimwambia na ndirari ho turute by the way ni wega theri atiri tutinoka na maundu maya tondu kurari na bara ciake kana ki ni ndi andu remendete thayu muno no horo wa umira ri ni bitaga nyumire ucio na no iguite ona wahurira ire ndiakwirire ndikwenda kwamba kwari undu no rero andu maihurire TikTok makinywa cai ware aki iyo kaumira nayo ke rifa ukauga ni ngukira na ndi defend tondu tikohika hikite ni kuihangia na ni ukurangiririo ahurire ithe wa Muraya ni ure mwirire Wairimu ni atigirwo gukunerea na ndale na irio aya Dedo o statement yo wega Wairimu ni atigirwo gukunera na ndale agirwo na tutire nei na ndale aragirwo ni tateirwo guku kuingana uri erirwi no lirikanete riri uyu wahurirwo thimu ri ni twari na bara nake mweri wenana na bara kihorera na ngikorwo kimwe address atiriri uririkane mwaka ni wathiro tari wona thimu koguo wahurirwo thimu ri onete Wairimu 2023 mweri wa 10 mweri ĩmwe igongona rĩakwa ona rĩ tũrakĩaria nake nake no akiumire ari nguciria ngiuga ngiona erega kuona Wairimu 1 year and 5 months tũngĩtara kuma October 2023 tarĩra ha mĩeri ĩno tũrĩ koguo ena mwaka nake no nĩ ahũrĩrwo thimũ ĩrwo rĩerwo nake oya ikinya rĩa naihenya rĩa kwamba kuga nĩguo kũhana agĩtũma irio nduka-inĩ ya gĩcagi waithe gĩcagi mũhugu ũthiaga ĩ ndũrigaga nĩ matũmĩrwo ngiri 5 itima gĩteng'erera irio naihenya na icio kinyi makiona guku ni kwega guku ngano tuhudi gaka guku turuma mahitia maria wandafwikire na ningumwirira haha na ndiri ho ndimuhure tha cinde na thayo muingi muno ndiri na ngoma cia kuga ndi akuria tere wekire apana onake ni oi ni ngiambire kunjuria Lea uguo ndaigua niguo haya acokio ririkane haha atiriri ndana mahe thiguku so ni ndatwara thiguku mwana na thayo no haha ni ekatia acokio ne family ne amuchezire ni ndatwara irio Christmas na ha January ni mekatia ni metia no ni Irene wahura hau munyite wega ti wonderful ahurire thimu tondu we ndakiri bara-ini ndakio atiki undu koguo ni Irene wahura na ke wonderful information ire aheo ri agakwamba kuhuthira ugi wa riri Lea ndiraigua kana ndumire mundu niguo ndaigua ni utete Wairimu ucoke kastorore ndio urore distance ino ihinda riri ria December na January hahowerwo Wairimu ni atai na kiri kwao na mwana igwa mwiritu wako awire kuria na mwana wako ni ndacokia thukuru so lazima ningejipanga makire irio mahorera ningenda kugira Wairimu ndacokia Wanjiru ri ngigua kiundu gifiti na kiho mami arugira terere Wairimu aba wikara uko mwaka uyu wothe ndakamba gucoka ai gisensi kuna shida na mutumia ungi murata wako wagiria akanjira nie kainjira igwa wega Wairimu gikara gicagi muno uyu ungihota ri mucokangie na ihenya yani family giki tikiega giki family kiega ndi kumuhe turukano nikithenda kiuru ni ruo ngunda tumai ngunda tumai ruo na gucie mona mitungi ngire aya mai to ndi kumanyua ni kunyuanga ni ndajo kugura mwana ngaigwa ndani agirio ni agirio ai ngamoria niki ati ndukambe gukahimba miuga mbikere mwaka uyu wothe Gara Irene atiriri Irene ndenda gutumira ciringi 3,000 cia fare we ureherwa Wairimu nginya ukureketie guikara ku Irene akiria kemuriragia ni riri riu urenda atia gathimo gaka gake ndenda gutigwo nako ngamwira aca we woka ari Wairimu ngenda gutigira ni sawa ningi tigana na mau ni tugagibanga na mbumu ndehe riu mwore wanyu no uhurire karangu ri niwe saitani iria njuru muno tondu niwe wahura thimu kuria but the other side are pretend ye mwega na kanjira mami ni marega na mwana na maruga ndakuma no niwe bangite maundu mariku ma mothe December January yathira ai ni ngaigua yihi mwana uyu ri ndari sawa shopping ni ngiatumwo February mweri 13 if I'm not wrong ndu itumagwo nduka-ini ni mauga ni ciathira mahurira mauga ni ciathira ona onake ndarona atiri kai marari ataki tatwara swara 5,000 kwanyu githa ici ugura indo iria necessary wega thabuni mitu na kina niguo ona ni igithire ni sawa hatire na thina ni ithire ndi na thina nacio ni watio ria keri niki utanamba kuikinya ria kuga ni ndetio irio ingi Lea mahitie mariekire na ni ngwaria haha ndire ho ndimutandike but nake ni eciragira mwena wake riria gwake gwathuka Irene ugaga irirwo atiriri Wairimu ndakanaho tasirong as kore egicagi ungikigwa ndakahute ri na heka mutu karoneka ri ti muhudi mwana wanyu uguo niguo mahudile mwana wao no mwana guku gicagi rati ndakiuria atiri Lea urangira ri kai mutihurire wacera ngire kari ki ndamwikire mwana ni njeri guthiuruka kuria riu haho mweri wa iri ri my sister ni inuka gicagi itagwa Waithera ndamwira Waithera ma please
kore na parental blessing my sister ngita kwa Sonia thite kwa iria ciari na andu akiama ngimoroitira ma please wakinya muci unjokere na Wairimu ngihurira Irene thimu Irene wenda hatiriri please waithira gioka weekend njoera Wairimu anjirie ni sawa no iguru anyonie gutiri na mbara ngimwira gakorwo muhariirie na thiku itoke na Waithira witu riu ni rita ria kaigana Irene araga ndimutumire fare na my sister riu ni athie nikio ndiataraga maita matatu na Waithira ngimwira njoera mwana na magikinya ni twari uhiki ni ndaigwe ndahurwo thimu Wairimu ithia kinjwa kamaguru kaka makona ngoma turumitwo guku makinya ri Waithira cirege ukora Wairimu hariirie na kabangi kuringana na tubanganire na riu akori andu mamagarurukire matukana mucie mari yothe tondu Irene niwo utagia irio na kecetwo mo niwo magathie magabangana na ariku na andu ari ao magakiguruka othe no rikana hena mwale wa nyina we Njoro mwega muno nginya njiraga wacera waugire Wairimu acoke gicagi hane ngurwe ku na ngimena guku na nyuki na wega muno ni maroraga acio me sawa no aria me mucie ko mwana ona video muritu wetagwo Njoki utethambaga ucio kwanza ni murumani biu Irene ohana atesawa hanini heka ngegetwo mungai gakuhi keho nginya ndirikana kastoro hindi twiraga ke gucokia thutha twiraga kwenjera family yo kioro kioro gikienjwo gikinyite o hindi kienjwo futi cigano ndi gutara futi twaigure ni giathiko mungai ni agoro kagitikwenjwo haha ndi ndorore family tudiraga nayo ni giathiko ni twenjirio handu hangi no ru andu othe itura na Naikuru ni moyo na ni maugaga atiriri ni ugeragia tondu aya matirie kiwega riu ri my sister agithie na marumo na kwaguru kwa Wairimu gutire kundu arathi waithira njuria wina mani mukwaritie na andu andamure turakiritie na Irene wega muno na akauga ni maria na mamu urikane ha mamu wao no ngithikiriria andu ama naigwe tukikara na Wairimu ri ndagwetaga nyina muno no ndamugwetaga so kuna venye ugaga Irene kike ndagwetaga nyina koguo Irene no urabanga maundu ma guku to nake nyina sorry to say ayuko sawa bado muonaga koguo Irene arachezo na gachezo riu ora kosete bare no yothe sister yake tondu na wanda fuda akimenyire kundu Wairimu agitwarwo gicagi na ikarita kuu thigo koine mahitia mara tuga make ni kwa kwamba kunjuria ria ni Wairimu ni manetetwo kurege kori ekire na cokiuga agiko ne kuwa riri wacha ni ndagathinike my sister agicoka Nairobi ngikimura ni sawa tuka tukihorera riu twahorera ri niguo bare no ya wanda fuira umirire undu itangihotire kwamba kurehe maundu ma Wairimu metha-ini ndigatuike ndukawitiriria ironda cia gwake cumbi tondu ni arahutirio ni bare no irahutia Lea mwale wanje no wamuhurire na kahutia Wandafu na kahutia broga ici cia ngoma cirathiuruka gwitu gicagi kiaragia ta nguruki citari ho nginya Wairimu ake cio kwa ndaigua cinyitithitie mwaki ta cini acio reke ngwire no nacio kunda tumai kai kandi ndo gicagi mararungara bakuhura ira ni ukuhe ndeto cia broga ucio ni ukuhe ndeto cia broga iroge njikire interview na ngira kuringire na nyamo nyone tare we uthire broga ucio ni umwe on a personal level sijui mimi si nimeona ni ndimoi ni nyoto ndira na inyumo na Nairobi ni ndio ya sijui kuyumira ndimare yumirire kegure haria mako yumiriria nigetho menyo na haria makuonera kanya ya guka gwika atia gukihurira riu my sister tuma my sister ni agirio na my sister agiririo twari horo wa February etugo bare no yake yaumira ya Wandafu no ni ndaigua kwaria tondu ingikira mundu ni mara sense TikTok ni manotire kwani Wairimu akwa Wairimu atumuoni ni mambiririe kwaragia so ngoka ngekia ka video gake ngama full no andu ni ahiu ni moi tondu ndathi life ni ndimonagia kahituka kamera ni makamenya ari oku utikitu kitu ona wa society uramenyeka handu hothe koguo andu masensaga na tuoni Wairimu ni mambitie gusense danger no ndirari njarie ndenda kwambe gukirwo tuhorere riu ri reke njuke ngwire haria riu guka kuhurira Karango ni mtimu ni ngumuhurira no ni tutikeragia nake kuma hindi ya bare area ni muniona tutiathire gucika ati twina handshake kana ki cause mimi nilisema acha nikae na huyu mtoto na ni wangu na ni sawa na ngiganira na ndikisha nimuonie bare ingi apart from ka video kana ndeyo ile ri no ngadetire no ngadamwitire inyui ndietanire ati ndathi kwaria guku kana ki ni no kana ndeyo ile gwako ndio horo wa Wairimu ni murwaru so ndied ni bara ni cithuire bara ndia notire uri thuire bara niwe cikoraga muno riu ri my sister agirio mwana na twakira mwana wakwa githimi ndiri kasto ndokite hanga ugatiriri mwana wakwa ni ari autism na mwana wakwa ni ciana tagicenjeria routine yake cukuru we gukira ahi ciana ucuru athambio kirie ciana ni ndranekio koguo Wanjiru wakwa kuna Julia Wairimu a black ciana icio cietagwo Julia koguo Wanjiru wakwa na Julia Wairimu ni ciana igiri tofauti Wairimu ri ni lazy na ni njugaga so Wairimu starehe zake ni kuwa kwa nyumba ndikucoka kana maundu mandi maritie muno Wairimu ni kwa simu tu kiuragie wasaririo ni hire turaria ki na ndi na thina ndi mwendete uguo hana mtoto wa nyama yuko aje hadi ki tarathakia uguo
nake Wanjiru wakwa ri oyo kire ahate nyumba cucu nifanye nini kwa sababu hura nguo ciake arakaraga muno tondu uri na kio giake no the ni njui guikarania na uria mahana Wairimu wangu ndangikihura yake Wairimu na mangi kwambati iguru nguo na mwiritu waira makanike na kuiguru acoka akiriraga akengeirie maithori ni kunoga tondu ni akuithio mai no ngamwira murutithie wira tia guikara thi muno riu koguo munyite atiriri haha ati Wairimu ndirahurwo ni undu wake ri ni Wairimu uria nie gwakwa ngoragwo nyandikiire muiritu na ni Wairimu uria ikara stareheirie nyingi na kero mwana uria wakwa ni uthomagira special kuria Limuru na niwe nginya utaikaraga stareh cia gwakwa tondu we guikara ha oneri o remote ni aguka ta imagine ngeinukia mwana midi na gashot kau ni kahinda kanini muno ndu ni mundu kwe ndo mana cera gwakwa kahura mirango wacangira akara Wanjiru wakwa ngira akara hinde igogona riakwa ndirikanaga twekirire nguo tugikara muno tutari turagirwo haria twari ahurire mirango akiuga na twai nguo ciendi event yakwa ndari na stress muno akiuga ndigũthie ni tuikarire muno runga muhoreria ekire nguo na twakinya event yakwa ndirikanaga na ithu twakinya uyu akihorera Wanjiru Wairimu nake akiguruka ndaigua humura ndiku arawa ndumbi Wairimu nako Wairimu wako wapi athio ni umire na andu no ungi ni ahore ti ahuthu reke ngwire riu ri tuma ndo kuhoro acio ni tofauti true Wairimu na Wanjiru wakwa ni ciana igiri tofauti koguo mwana wakwa endaga atiriri ahinga thukuru either ararikwa akarare gwakwa thiko ici thiko ici ngeuge kwenda kwa cucu nyumbani tondu athi kuria ri agukira hate gwitu ni gutahwo mai hau nja rehere cucu ndionie gundangikoma ni ngukuonia video kia githambi indo ndathire gicagithio ria mami kai mami mona nikira ndukire nda ndakwa ri nendaga indo irare cie theru ngakena tondu ari kio kiu kiroko themwe korwo thiite bafu agithamba na kio no nginya tumura Wairimu ni urethamba ndugwithamba wacero muthe hore iku ni gwithambika akahinga gacati kinya ha so ni watoto wawili tofauti na kama mwana akwa Wairimu oga una chafu na no matwaranaga ndu ndima balance agogo mariri riu ri mwana wakwa riu hani ngwenda gukwira ati haria ndirokire kumuinukiria ni ndu wa midi tondu thiko ici ni maheo ni nyingi na ndangikara guku ndaikara guikara tauni ona hanini keguo ni haria cia marigo ikurirukira inukia Wanjiru just the other day I think ni kindo 2 weeks ago kuma haria marathiite midi riu hande ndagwitwara nie uririkane handa atumire hore wanyira ngema gutumire 3,000 cia fare muke na Wairimu akindwara hivi hivi my sister ni ndamwira njukira na Wairimu ogirio riu nie ni ndetwara no Irini akauga kwa tangirehe ari we tondu mami anga ndari sawa nga mami ni ararega tondu mana mayo kunde we kuda horo wina kiria we sawa muno matawa maria meguko mwiroreri ni matawa kane ni munoru ni studio acha ni hyper alafu tutire na kiria tutire na fan tukugura fan ipi higa na ndenda mugurira inyanya Ngiyo kahari giutira tu serious ya ateta twarira apana tuka uko wana joya kamera maingi guko gwakwa ngirira ninukite kuguru na ciana tugoka tukaihura kuu mugatinda kuu mukimira kuu ni uria muriranirie na mugaturugira tugakoma hakuhi turare kuu mutie njiguire ithe mugitamura irio ciakwa muno muno mukindigana Wali tutigetiga na ndaugire ru ndikurira ni maithori maria ndigetie riu mwiroreri ni mahiwa Wairimu agethi kuhika nyone ni age muthuri njigue kurira njigue kihaka na Wanjiru wakwa agikihika kana magethirura ndi maugagaritie airport ngirira uguo ngiuga ciana igakirathimo no nyita so riu hapa tukuja tikulia nini Ngai ni atukiritie kuu na no ithu ni ciendete kurira maithori muno riu tukimere maithori matiguke mona ona he buroga ucio ni atereire uyu ndirarira aigwa ende mutumia wekendeire na nyumete kora ihumo na sinoga watu wanaona transformation ya Wairimu na venye yako na kwenye tumetoka ndi sawa tikaro waruge sawa ni kagima riu ri kia kiringi kona kio ringi ni kuigwa Wairimu ni akomire thiftari ni hana garone kaeri tuhite gicagi kihindo ni ngiraigwa ruo ngoro riu ri Wanjiru wakwa ndamuinukia haha midi ani akinya gicagi na ni twakinya wega twakinya haitoroi-ini ri njoki ura twarianire nao thiguku kwao mesa wa turi ndugu muno ri ndakorire njoki hao roi-ini akirora ngari yako guru matebe ndirathi ngimura njoki we mwega madura ngaithia aca ngimura niki Wairimu akwa ona ndai kundu arathi ndendo wambe ona approach ira approach ona haha roi-ini njoki gitengera na kwa muciri wakauga wacereria koguo ndocio riu ni mawamejia misasa riu menye merinde tondu menye riu hane marire toirio twakeri kuguru merinde ha Wairimu ndarathi kundu arafu akiri cio ikomonia atiriri ndirakuwa mwana wao na hinya undu itangika andu aitu andu age na ikuru ndingikuwa mwana ucio na hinya ona ndingimukuwa tutarikanire na inyuo tiri mwana ucio ewe moko-ini maria na ni athi undu ni undu itangika timuigwe njukire kundaikia Wairimu ngari-ini never ndingitikira ni ndainuka gwitu ndera mami uria gwathiri ndaiguire thamiri cia njira thake na hakiri ciao
meharĩire ndathi kũrũa kwao kana ndathi kũgera Wairimu kĩa hinya manume rĩ ndigũthũka ngoro yararire gĩcagi tũkire tũkĩte ta kũrahĩa na my brother nĩ atwara ngari koguo rĩu nĩ wambire kũndũ angirĩte haha gĩtĩ-inĩ gĩa thutha rĩu ngĩkora Irene aikarĩte kũrĩa bara tarĩ set up aikarĩte metereire ũguo na wale angĩ me mũciĩ ndokire tũkĩte hau ta kũrahĩa na kũu mũciĩ ũcio ndĩaingĩri ya kwĩ ũhoro wa tweaks ago hau ũguo rĩu kwĩna mbara ĩno ĩrarĩ kuoya Wadabu tũtingĩrĩria maũndũ maya so ndĩaingĩrire mũciĩ ũcio ngĩra mami atĩrĩrĩ mwana ũcio ngĩũka rĩ mamũtikamũimage irio na mũngĩũka angĩhota gũka mũnjoere ka video kuna ka video kana trend nĩ ndaugire ndatumania kũu gĩcagi gakoyo na kwa Wairimu aigua nĩ ndoka koguo kwĩ ũrĩa apenyanaga ahitanaga na niĩ Wairimu atũmirwo maĩ na within ndagĩka 10 nĩ atigĩte kabũyũ na akorĩra akaunĩrĩra gwitũ haraka nina Njora ndaigua wacere gũkũ nginyĩte Naikuru town ngĩona thimũ ya mami Wairimu haha ataria nake ta mũgeithie koguo video ĩno mũrona ngĩaria nayo nĩ just the other day akiuga wacera marekere oi marekere ngĩra ndũ aigua kiuga na nĩ arahaya no njano nĩ ndambĩte kwĩrwo andũ nĩ maugĩte Wairimu akororete mũno gĩthũri ti kĩega nĩ arerekereirie heho angĩmũthomera ngiuge kĩrage burana tondũ rĩrĩ Castro ndĩ Nairobi ndingĩtio gũtuĩragia Wairimu Wairimu hana atĩ nĩ indũkire arahaya nĩkĩ ekwao rĩu moko-inĩ mao koguo na ndĩ na maũndũ makwa ndĩreka tondũ na niĩ mwana wakwa gĩcagi-rĩ nĩ mami ũnjĩraga kĩngamũrie ka mwana eca rĩrĩa mekũu koguo ndirĩ hau ndinde atĩ ngĩtuĩrania wakwa ndĩratuĩrania maũndũ makwa na niko bado nakwa kina Wairimu nĩ moko-inĩ ma aciari ake ni mami njĩrire atĩ Wairimu nĩ oka na nĩ arĩa na nĩ anyua haha so tũkĩaria nake na gathimdio gaka rauga atĩrĩrĩ wacera marekere Wairimu tũrĩte igwĩtere marekerwo mwana ũcio nĩ mũgĩ kaũndũ na mwana ũcio nĩ wa Ngai Wairimu nĩ mbeũ ya Ngai na tiga nĩwe kwao na maitho matingĩagĩa kĩiro no na nĩ atũire Wairimu ndangĩgwĩka ũru icio nĩ iria ciendete gwĩka wega kuga sorry video arauga marekere wacera ũrangĩra rĩ ndũigua kiuga na ndũkari icio nĩ citũ na icio kimi tondũ nĩ kũhũrwo rĩu rĩ Wairimu agĩtuĩka nĩ ainũka ndagĩka ngĩona thimũ ĩngĩ ya mami akĩnjĩra no Wairimu acomoka ũguo Wairimu ikaragĩra gwitũ na mwena ũguo tondũ kwĩ erĩtwo kwa nyina wa Njora nĩ Kanyanga tondũ kũrĩa itikũ kwa wacera kũu ndũkambe gũki kwambe erĩtwo ndakanakinye kũrĩa o gĩthĩna gĩkĩ o watu wako sawa mami akĩnjĩra rĩu rĩ Wairimu nĩ uma haha Wairimu nĩ athiĩ na ndagĩka ĩmwe wa nyina ĩtagwo Njoki nĩ oka hote njagũ njuĩrĩ ngũrũkaga ruma na gatango mocio nĩ mũru okire kiuga nyina Njora Wairimu ekũu mami akĩuga ndarĩ gũkũ nguga ekũu ndĩmũrage ake mami akĩmũcokeria auma ũguo nĩ arĩa na nĩ anyua thiĩ mũkamũrage bakendaga ũrimũ ũraigua ũrĩa mauga nyina Njora Wairimu ekũu mami amwe ndarĩ gũkũ gĩacokia atĩrĩ gĩirĩtu kĩu gĩtarĩ handabu nguga gekũu ngamũrage mami amwe arĩa na anyua thiĩ mũmũrage mami akiumĩra hau bakĩnjĩte nginya ona Irene macemania nao na kũu bara mamũbuatĩte koguo niĩ ndikathire gũkĩrumio kana gwagĩthire atĩ rĩu hau nĩho ngũka ndakinya mũciĩ kwarĩ Friday ngĩũkĩra ngĩhũrĩra Mr. Wadabu thimũ nĩ ndaranĩirie nake na thimũ ngĩona ũndũ ndikwamba kũgeria kũraihu reke ngere direct harĩ we ndĩmwĩre ulifanya vibaya na we ndĩmwĩre atĩ we ndũronaga kĩndũ gĩkĩ gĩa gwĩtia irio maita mena ndũranjũria rĩ ndũrona he kĩndũ nyumbĩkĩirwo ali nĩ twaranĩirie nake wega tondũ ndingĩũka hanjuge ndanjohagĩra thimũ ndĩgũtũra cira wa mwega na tũcire ũrĩa kũrĩ ka wa mũru okorwo hena mahĩtia magacoka kũrĩ we manjokera makanjokera ona niĩ ndĩho challenge nĩ ũrĩa ũkũni challenge na cio broga cio tondũ cio nona bara ici ciroka igakora Lea ndakora igakora broga igakora mwarĩ wa nyina igakora family na igakora Wadabu igakora gĩtimu kĩa andũ othe na no wainũkia Wairimu ndamũhũrĩra nĩ oire thimũ na ngĩmwĩra ũrĩa wothe kũrathiĩ akĩnjũria rĩu rĩ twĩke atĩa nĩ ũkwenda ndũmane mwana ũcio ro rĩu ngĩmwĩra he ũndũ ũngĩka mũru watũmana mwana ũcio ndoo maigue moko-inĩ makwa ĩngĩkorwo ĩmbĩtĩka rĩu nene mũno tondũ we nĩ marakĩmũigua ndĩ ndoro rĩu haha nĩ matiranjigua rĩu niĩ ndirĩ wao nĩ matiranjigua mbara ĩrĩa rĩu ũngĩka nene nĩ gũtũmana mwana ũcio ũcoke ũmũnjĩtĩre Anita no rikana harĩa tũngĩte nĩ ndoraga mwana nake nĩ anjĩtĩria mwana kũrĩ andũ arĩa no tũtiemũinũkĩtie nake koguo nĩ tũhana bado twagĩa joint ya tũrateithania twĩ hamwe harĩa naho rĩu nĩ wega ngĩtheria atĩrĩrĩ hau kũhana rĩu ningĩ nĩnyuĩte ndamuonia tatua mwana ũrĩa tuanĩra nao ona no muone haia kaĩ maũndũ marĩa arĩarĩtie haha ningĩ atĩ nĩwe mwena mwana wĩika koguo nakoragwo magĩteithania ndĩona Wairimu kũgĩrwo kwa kũrabatara ũgĩ no tiwe atuĩka nĩ amũnjĩtĩria yũkĩra ndamũrĩa atĩrĩ itha maraya bara ciaku tha ici igũrũ mũno reke wambe ũcirwe tha ici kwambe kũhorere na tũkĩrĩkanĩra ũguo tareke ngwĩre ũhoro ũrĩa ũraumire rĩu nĩgetha ndĩkore gũkũ rĩu ndĩkore maũndũ-inĩ maya na bara ici rĩu tha ici social media kĩmũndũ kĩrĩa gĩta Sumba wa Subukia shame on you mũndũrũme mũgima agĩthiĩ kũnjokia na thutha tũtiarĩ ho tũgĩakĩra Wairimu na Wadabu ndarĩ ho tũkĩruta Wairimu ndutu ndarĩ ho ngĩthĩnĩka na Wairimu ndarĩ ho Wairimu agĩkorwo agĩthĩnĩka uko Nairobi ndarĩ ho
akoya ngoma ciake no ndamĩrĩtie kũmĩtutia na kabara naniĩ tondu hindi no bara ya ndabu ingira ri aha ni ta post atiriri wera ndukagerie kwaria undu-ini uyu tugicokanĩria atiri nake niki uranjuria we ni ndukandare ni no nyita so kaundu gaka bitterness ino augire nawe ni ukumenya agithi kwendia kwa maundu ma Wairimu Simba ni wega ngwire haha nginya ri ura post atiriri ati Wairimu ni ndakuhuthirwo ringi Nairobi ni acokio kwao ndamenyaga Wairimu eku muhahi kurugirira maundu arabathire agithi January agiposti Wairimu ndakuhuthirwo ringi Nairobi ni acokio kwao nikio rona akirumu ndamenyaga bado Wairimu aikarite mucii January koguo ndikire ta kirimo ta kumenya Wairimu eku takumenya Wairimu eku uria riu andika ri akiandika mari andikire maraikara hau by the day na nyamucio ha nigukuonia na akiandika ingi akigua ti kuigani wagiuka TikTok akiurio ni andu atiriri kai ningi wakirehe bara na haria tuonete wandika Wairimu ria cokio kwa kai ningi cokio ningi wambiriria ningi guka kuga ngandu akihana ta mundu mutukanire riu maundu maria arokire namo mundurume ucio ri akimobilize andu TikTok ni huragirwo thimu bararea sai waku e social media garugama kando ngakora andu banyuireire sai no ni kugoca Ngai muno Ngai arathime muno muno uria makorwo mwena wakwa na nikio kastora na atwathi handu nginya ngibundithia Wairimu kuria na home ogu ngoya video Wairimu akiruta nguo swim ngoya video ngamuonagia mwena uria ungi utige kuona mwena uria muthu riu ri Simba arikia gupost mau mothe ri ndanaiganira arathire kwa Wairimu mucii tangiconoka agithi gutuikania mucii ucio wa Wairimu agekora kuunja kwa huritwo mbica akomerie Wairimu okakomeria Wairimu nyondo hau we kwanja we mundurume makomageria Wairimu guo hamuritwo mbica mena mamu wao haho agiuka akienjia social media Wairimu netigirwo gicagi-ini ahuthikire ni aiganirio akiaria maundu mahana ma muhogo itio kane ba bogoruki kane ma andu na ni mundu ucio tungiracemanirie nake tukamugeraria maundu maingi tugeranite ngoro ni out of marakara ndigire gucemania na mundu ucio na ni wega ndaririe Simba ni ndimuonete rita rimwe last year twahinguraga nyumba ya mutumia itagwo nyina Shiro wa Njoroge hau gicagi-ini ngumugweta ndaithina ni murata bitu tukihingura nyumba hau niguo ndonire mundu witagwo Simba ngĩigua ni mundu warugamaga campaign tene angakigwa ngania na hura siasa na he gabcia maumire hau nja makihurwo na Wairimu hau bara na he ndi aratũraga gaga post hindi yo ne postaga ngaga ni mundu wendete hinge fame agigithaga na njira ingi no ni agethe na njira ingi no ti ino itu koguo Simba arathire nginya kuria mucii uria athire kuringana na riboti ria ndiraigua ri ni gwetha ka record ni kauria recordete mamu wao haha ri mamu wao ni recordirwo ri mamu Simba athire na ritwa ati ndi brother ya Karangu koguo kuria athire agitike agitikirwo magikihurwo mbica agikionanie kuma kuu ndio niki agitwarie to akihuritwo mbica makirugamite aroka kwambia kuhu no ni gugoca Ngai muno tondu maundu ma Wairimu ni makionaniti riu ri imagine mundu ucio arikio kamundu mau mothe Facebook ucio TikTok akimobilize andu ngiguo makinyuira cai gia kirumwo ni andu ingi kirumwo akihorera na ni ngibe ndikwa ngira ithe wa Muraya umenya ni ndirarumio muno na Simba bado ndona maundu maria post na ithe wa Muraya ni ahurire Simba kimuria nete akurathie iyo nae kuhuragira thimu ndunjaragiria riu ndorore gibara giki kiratitimura no ugiothe koguo riu nake uria kira uyo atiri akira ithe wa Muraya ati ni ndikuhuragira thimu nae nduaga na ria nduaga thimu ciakwa ndikimwirimu ni arathinika na no kirimu tondu riri riu ndendo nyite atiriri family no nao ina ngoma ciao tondu ni mamba maheo irio ni ria December maheo ni ithe wa Muraya ni mwega the same family maingira kwi blogger ici makora ona matikire mwiki wega maragitubetire ithuothe magithiuruka atia ku ndendo megithina githe kiumite haria tondu mangiakirie Simba atiriri tie kwamba guka gukui Zamora ugire Wairimu ndagathinike guku ni turimo ni ariheagwo irio koguo maretikirire kwamba kwaria nau na aria riu Simba ndakigwa maundu maria arauga ri arauga atiriri Wairimu acokire gicagi atari nguo nemwe unjire kana gikaraga njega kada wirukitie atari nguo na remember tugibanga nguo cia Wairimu December ri anjiraga wacere ino ndukainuki ino ni kugaca he ino iri ni kuhoya kabanga ino neno tugibanga tukuo turia tondu nawe akura no ikugaca koguo ri ni wega Wairimu atigite nguo tondu ni agicokaga na ni kawaida yake ya gutiga nguo imwe ndingiamuinukire na nguo ciothe hende tuingi maracoka makaria hau ati nganga ng'ombe ni ndiragura ng'ombe ni kendi ng'ombe ici cita trend amenya mahiũ ni mara trend muno no ici marauga atia horo wacio iria we nawe nio maugire ndeigure makigwetanga ng'ombe ya nyina ngatia ndĩreciria onawe nĩ wagũrire ng'ombe wagũrire Wairimu ng'ombe we korocie kuma nĩ kĩmoria ng'ombe thikũ ici andũ matirĩ gwetaga ng'ombe rĩu rĩ
na cira uyu ndeigua nake guku muthuri uturehere bani ni kurehe ndahoire mafansa kiria tige cia bani magithekera uria we guku andu angai kai ndagicweti biu na kwanza watheka uguo hanini waigua ng'ombe watheka ni wathini na kwenda kwenda kiriro nigetha mundu agacanjamukana ile toto iko hapa hiu ri ndakuhutariria nginya hiu tukinyite ri nigetha njuke nyumire ri ni Simba ni athiria mbere ni agamburera gambiria TikTok na acoka athie ringi riu kuria ria keri ndaraiganira Wairimu nene nguo ciake ni tukuruya kihoto giake riu ndendo nyite bare no kuria yukitete thaicio arera andu a social media TikTok ndarathi igoti ni no ri agacoka he mbica huritwo na Wairimu rakuo kaburu kahunyuku riu ndaraga iria rea mutwarite therete agicwimu na iria Wairimu ekira makuo magoro Wairimu ni nguo ya 9,000 by the way ndana magure na kairitu gakwa igongona riakwa gatakika kuo kega muno iri ngiuga nekira ya goro ya 9,000 ndoete we muthaka arohe nwe gwao gicagia hunyukite na murikane Simba agika maundu maya mothe ri Wairimu ndanakorwo kwa bara akithiururuka akora Wairimu kwa nja na ri murikane mena irio haria makehetwo Januari na ki koguo Simba dio ni wona niwe mukigu arathi kwa nja kwa akora Wairimu na kuwa kirura kundu gwitagwo Kambathika na Subukia gwitu ri no uge mwana ndakora agithiururu koguo mukora kwa nja akauga ni muhunyuku na niyo na broga ino ngi by the way ndimiui ona ri kuigwa ndaigwa makigwetwo na Simba ona ndire namba yake nake Simba ni angeje lea de kwa Wairimu so and so na ndona na kwanza aca ngurie atirire ona arakwira niki Simba no kuri Wairimu Simba ndabathie gukwira no ndabathie gukwira tondu ti wao okay ni akirine ndakekirire wadafu exactly akiuga ndi guku kurathie guti mundu erire kuwa aingiraga na kifu agenda gwika atia in fact ona he family angerekera na kuu gicagi ndagithio kuu agike mau na ndari mundu urakimuria atie kuhana taroka kuhinya na maya no na ereke ngwire Simba urumetwo kerumithia to ni ati handu mucokagirie jetagire andu mamucokerio enyewe to maramuria wambire ngepost Wairimu acokio kaingi thina niki no guo mundu memugimata makayuka kuga no guo nyingi Wairimu 2022 hario kire gwakwa ri mwakoraga gwakwa ri Wairimu witagicagi na nguci na ngicite ciothe to ciari ngacu so ndimugurire nguo riu nake Simba iko ni akuya hau hangi araigwa tangikioerera ri nguo itire na goro agithie kumugurire ki tondu aragitio nguo no gakora mundu cio no kuhura aragikuhura riu nigetha ngiumire nguruke ni wega ndariria ati ndiragurukire riu nani ndimere uria kuri na ndaugite ndikwenda nini interview ingi but nimejipata leo nikiongea nigetha andu maikare makimenyaga Wairimu ndari moko-ini makwa kuma December na tikure mundu aremirwo ni mwana ucio mumenye muigue karugano gaka kuria gathiete tariu tareke ngone message ya mwore wa nyina nake na Irini amenye uria kurathi to ni amenyete ri arahurire thimu ciake ndioyaga ucio atakoragwo kuu mucii ucio akoragwo mucii sister yake akoragwo kuu mucii etagwo Irini na iguko karugano gake kaka undu gekikite kwa Wairimu nigetha umenye tundiraga na andu mahana atia no ni ngoragwo ndihari na kuoga nimejiami kivita ni ngoragwo ndihariirie ati kuria tuikaraga na andu matari sawa tona twakinya brother yake itagwo Mungai okana gibanga umite na ku mugunda uyo okire ri kae we guku icio nicio ngeithi cia Wairimu nake Njoki nona makigea video makira na we Njoki none meire hakwa we ngukuringata icio nicio ngeithi cia ku umenye tundiraga na andu matari sawa Irini ri aronia maundu ma mothe marathiururuka ri kenja kuga mundu etagwo Simba okire guku akana dio akenja kuhura mbica na ndirakena anje kumenya ru maundu mothe ni maramucokerera ri arahurire thimu ndinoya tathoma haha uria arandikire haha ni Irene, pole sana, huyu mtu anataka kutupiganisha. After gweka maundu maya mothe to kuna ni ndiraria na ndaka kumwera thimu kosa Irene nona kodi kona uge customer Irene ahuragira thimu njite ndakuria terere nende tiri kudaigwa Wairimu akwa na ndakario ni maundu ucio niguo ni approachaga ndimara Irene tamakadiri gwega ndimurorwa ndienda maundu maingi bindaga ndure horerete na hindi yo Irene urahanda atoka na urure ahuraga na reverse call so ni reverse call nimpigie na ndio mundu ndagwikara akiguaga thu kinyetie ha maundu ta imagine ahura na reverse call na ena uru muingi ngagia na ugi na hindi ya muria Irene no rekodi kona ugi tucokanagiria nawe asa ndio tutaiguaga nako na ni harani andu acio me harani oreke ngwire harani ire kona bari ya mutaramu andu agwitu ni muwi ithu na kuingiria mutu uguo kumakira uguo twamakeire gutiari kuhuthu andu mageragia kuingiria mutwe mucicio makire andu acio makarema to ni andu makuanitie maundu na ni wega mwelewe atiriri ni Wairimu niwe wari atharirio ndutu kwao muno agathira ndoya mwana kwi family ina maundu makona dress yakona mihiriga to matikorwo mahana uguo mari othe mesawa no nginya kwagwenda gathina mugunda wa nduri kindu gakuraga wambiririe gukura ha tweka igogona twahoya ni gwambiririe gukura riu mari manginya andu mawega muno na ngonia cia mbere magethiria ngonia mugwanja twarikia gwaka kwa ukihana to kuma maroho maria
Kasoro nĩ ndoya mwana wene wina maroho makwao ndoka ndamũrehe gwakwa nyũmba hũranage na maroho mare ndĩ ndamũrore bara cia mĩena yothe kũrĩa irauma tũgĩcierekerio nĩ atumire mũtu na wa kũrinwo nĩ marathiĩte kũrĩa gwĩka interview na rĩa nero mwana gĩcagi ndĩ ndamũrore bado kĩhumo kĩa maũndũ maya gĩkwao tondu tire Mwairimu okiraga ũguo kana rũthingo akeyarĩria kwa ndũrangena ngonaga na maroho makwa moranagĩria na we nũ moragia nake maroho mau moragia no mangĩratũma Mwairimu nĩ yaragĩria ũguo ngona ndari gũkũ ndari sawa ndamwĩrire Mwairimu ũcio kwĩarĩria ũtukũ magego maku ndagĩtarĩ go makũingĩria heho na nĩ ũgũkũrwo mothe ngamwĩkĩra kĩndũ kĩa guoya ũndĩ ndorore mwana ndoire kuma kwĩ family-inĩ ĩtarĩ sawa kwĩ maroho hũranaga namo gwakwa mama na wĩyagĩrĩ wĩka bituko arakarageka maũndũ akaringithania kĩndũ arakara hũranaga na maroho marĩa wanyita na nimo maragucia mwana ũrĩa ageka atĩa agacũngĩrĩrio tondũ Wairimũ ũrĩa Wairimũ ndangĩtuire muoyo arĩa monire Wairimũ na ndutire arĩ nacio Wairimũ angĩkuua icai angĩkuua maisha rĩu rĩ kũrakĩhorera na ndiroka ha gũgĩtarĩria atĩrĩrĩ atĩ ũhoro ũyũ wothe umĩte ha na mwana acokete kwao thaa ici in case of anything Wairimũ ndarĩ moko-inĩ makwa na tikũrĩa mũndũ aremirwo nĩwe no thaa ici ndingĩhana ta ndathi kwa Wairimũ na gĩthũri ndathi kuoya mwana na nyitwo mũkĩrigwo atĩ karĩkĩ gĩkĩrĩa arĩaga athi kũrũĩra mwana ũyũ ũguo gwakwa coba gũtirĩ mũirĩtu wa wĩra tondu ti Wairimũ twakĩandĩkĩire mũirĩtu gũtirĩ mũndũ so gwakwa gũtikĩrĩ mũirĩtu Wairimũ nĩwe nyandĩkagĩra mũirĩtu tondu starehe ciothe nĩ ciao koguo niĩ ndiarĩ nyandĩke mũirĩtu ndambire kwandĩkaga mũirĩtu nĩ ũndũ wa Wairimũ kebundeto mayo warĩrie ciũria iria ũranjũria ndĩrauma wa mburu Mwĩrori nĩ ũrakĩigua ũhoro ũcio na tũrehire Lea gũkũ nĩgetha akorwo agĩtũhe rũgano rũu tondu nĩ tũraruona kũrĩa social media na tũkona ũrĩa andũ mararia na ngwĩciria he kĩũria gĩkĩ ngũkũria gĩgũkorwo kĩ somehow very personal Wairimũ kuma rĩrĩa ciũria itarenda sawa gĩkĩ nĩ ũkwenda Wairimũ kuma rĩrĩa wamuoyire nĩ igoti rĩa TikTok kuma tire yuaona kuma rĩrĩa wamuoyire rĩ nĩ mĩaka igana kuma rĩrĩa waoyire Wairimũ kwao nĩ mĩaka igana kuma gũikara nake wega I think ni 3 years sasa mũtĩikana nginya 2020 mongorete gwakwa tũtikĩrĩ 2025 tũkĩrĩ na mwana ũyũ no kũmũrora rĩ kũmũrora ingiuga tũrĩte moko-inĩ makwa rĩ kasoro njugaga video ciothe muona cia ndutu nĩ ndoyaga na kĩmũndũ ĩkĩretwo Simba kĩiguire atĩ nĩkĩo gĩathire Karangũ tũtiakĩũĩ ithuĩ na gĩũka gwetha Wonderful tũmakĩre tũtiakĩũĩ kĩreyumĩririe oro ũguo Wairimũ ndũranjokagĩra atĩrĩrĩ atĩ niĩ Wairimũ mũnini no ndĩramuona na ndutu ciake na nĩ tuoyaine na ngĩandĩkwo house girl niĩ itehotete rĩ no ndĩrainũkaga he Wairimũ 50 ĩrĩa kũhota kũgũra thabuni so ndatũra na ruo rwa mwana ũrĩa gũkorwo ndĩna Wairimũ ti hĩndĩ ndambia nĩ mwana wa itũra koguo no ndĩraigua ruo na ni Ngai nĩ ahe mwana wĩna wathe ũndũ ngandũ ndĩraigua kũhinyĩrĩrĩka mwana ũrĩa agĩka atĩa na ndanauga rĩngĩ hana ndigũconoka ngiuga ũguo Wairimũ na hũthĩrwo gwitũ nĩ kwa Chang'ane na Ikuru kũhũthagĩrwo andũ nĩ gwitũ Wairimũ na hũthĩrwo he ikũmi ũkana haka mũtitũ na nĩkĩo Wairimũ athũire arũme ũguo na ndanauga rĩngĩ Wairimũ ndendaga kuona arũme nĩ amathũire mũno tondũ no rĩngĩ ahũthĩrwo kĩa hinya nĩ ũndũ wa ikũmi rĩrĩa rĩu kũtwamakĩra rĩ nĩguo ndaiguithĩkire atĩrĩrĩ mtoto sitaki akae Ushago ti Wonderful wa mũruta nĩ niĩ ndamũruta gĩcagi ndamũrehe ndwarikana twatũra nyũmba mũyũ kaka wa West na nĩguo twanjia kuoya video kagagĩka bituko nĩ ndamũrehe tondu ndona nĩ gathera ndutu inyuaga mũndũ thakame rĩcio ciomĩtie mwana ũkamagara ũguo koguo once ndutu ciathirire Wairimũ anjire kũrehe thaka wake na gacipu gake ha ngĩiguithĩka uyu mtoto yuko safe na hau nĩho ndamuoire itarĩ ũndũ ona atĩ ndendaga tũtiarĩ na ma interview maya nĩguo ndanjia gũikara nake Kawa West kona ũrika nĩguo ndakoretwo ndona accident nyunĩkĩte kũgũrũ koguo twĩ nyũmba na ciana icio cie nĩ mwangoraga kũu koguo Wairimũ nĩguo ndanjia gũikara nake koguo Wairimũ nĩ mũndũ ndarehe mwana ũtaumĩte gĩcagi mwana ũtonete makari bara mwana ũtaumĩte taumagarĩte kwao mwana ũtoĩ kĩoro gĩa gũikarĩra mwana ũtarĩ wona spaghetti ndarĩa sausage ndarĩa melon mwana ũĩ gĩtheri mũcere na mikimo na indo iria ingĩ akĩoĩ na gĩcabaci koguo ndarehe mwana ndamu-introduce Wairimũ ĩno nĩ padi wahũthĩra gwĩka gũkũ njoo wĩikie takataka-inĩ Wairimũ gĩkĩ nĩ kĩoro gĩa gũikarĩra ndiĩ ndanakora Wairimũ kĩoro agokĩra o rĩmwe marengete tondũ araigua sawa na ũrĩa areka araigua tarahĩtie gũikarĩra mbeceni ĩrĩkũ kĩoro gĩa Kawa West rĩ kĩarĩ na kanyamũ ga kũgonya ũĩ koguo atũraga kagonyaga gakaunĩka niĩ kaĩ ndagĩtũraga athi kĩoro gathi gũita maĩ kwĩrorera kĩrĩa gĩtigaĩ koguo ndatũraga atĩa ndutĩte wĩra niĩ Ngai nĩaroka kũndĩha wĩra mimi hata mnipiga aje ndo ciakwa niĩ mũhũre Ngai nĩonete wĩra so ũrabidi ũthi kũrĩa ũkone nĩ akĩgeka no mĩe nĩ amokĩrie nĩ amarengire tondũ araigua tarĩ sawa kĩoro akĩnjĩraga atĩ wacera kĩoro kĩenja gũtirĩ ayuko comfortable na hicho kanyamũ karĩa gatũraga gatuĩkaga nginya rĩu nyũmba ĩno twathamĩire ya batoni ya kũhihinya wanyita Wairimũ ini tissue unaenda kwa choo unafanyia hivi na hivi
finally hau tukinyanĩtie nĩ amenyegire na ndigũcoka ndoka kuga ũguo na I have been saying alikata na mĩhũthĩraga tũikara na mũndũ ũtaramĩhũthĩra kũrenga na gũkĩra koguo ndenda ũrore rĩera rĩrĩa rĩkorwo nyũmba ĩno na twĩ sawa na ũguo nĩ sawa nĩ nyandĩkĩte mũirĩtu wa gũtheria ndirĩ na thĩna na maũndũ macio mothe niĩ ngoro yakwa ti ya gwĩtua nĩ yakwa ya gũkorwo nĩ mwana ũyũ Wairimu ĩno nĩ meroni na hĩndĩ athũire na ndendaga na kĩrĩa ndendete Wairimu ndamũbundithie tũmĩtugo arũngĩka Wairimu sawa gwakwa nĩ ta rehab ya gwakwa nĩ mũtwarĩte wega biũ Wairimu ndikwenda hoe mũndũ mbeca Wairimu ndikwenda mũtugo ũyũ na ngĩrora thaa icio nake aria netigire kwaria matũhũ nĩ tene matũhũ maingĩ mũno akwate Ngai we mũthaka nĩ kwa 50 akarĩrio ũkona ayuko sawa thaa ici nĩ arokĩrĩte ahonete sawa atarĩ na maũndũ maingĩ agĩrĩte ngamũkania kũhoya mũndũ mbia koguo rĩu thaa ici twĩnake haha kamba kanjikia ritho tondũ nĩ ngũrakara rĩu koguo ririkane mwana ũracokera mĩtugo ĩrĩa akoragwo nayo gũtirĩ mũndũ ũrakĩmũria ona ici ndiakĩirwo nĩ athirũka ngĩkĩhoyaga andũ mbeca rĩu hau niho ndagũcokeria mwana ũcio tũkorwo tũgĩikara nake kuma hĩndĩ ndamwĩrire 2022 na rĩrĩa gũikara nake nyũmba gwakwa nĩgetha tũke tũtwarane na customer kwa kwĩ mwana ndoraga ma nginya nĩ butaga irĩtu niĩ mũirĩtu wakwa matiraiguana na Wairimu no wĩra ndĩmũbutaga tondũ me mwana ũyũ nĩ wene ndona mbĩtĩka ici rĩu ndĩrenda ũrore atĩrĩrĩ mwana wene rĩ maũndũ marĩa angĩona mbara iria ũngĩhũrwo ĩko Wairimu nĩ ngero ageretwo thaa ici ndingĩrĩra ng'ata thaa ici ngĩkwo uchunguzi thaa ici tondũ rĩu mbara ĩno itũ yumĩrĩte tondũ gĩcagi ekondi anyitĩtwo tũgakora rĩpĩtwo kana Wairimu ageretwo ngero akaringwo ũru thaa ici thibitarĩ rĩu ingĩrĩ ha thaa ici koguo ndĩrenda ũrore maũndũ ũrĩa makoretwo magĩkate kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo nĩ rĩrĩ ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka ĩno ĩtatũ waikara na Wairimu rĩ kwanza hĩndĩ ĩyo tũgĩũka gwaku ona nĩ wekĩte accident koguo na kũgũrũ kwarĩ na no ũraikara na Wairimu hau na wĩna Julia waku hau nĩ tuonire situation by the way arĩa mangĩririkana no mũririkane video icio twekire hau rĩrĩa aikaraga Kahawa West ihinda rĩrĩ rĩothe rĩ ngũkũria kĩũria kĩu nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ ũrauga atĩrĩrĩ atĩ Wairimu ndakũhũthĩrwo rĩngĩ ndĩrenda gũtwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ Wairimu anarehe gwaku na njĩra ĩrĩkũ Wairimu kĩara ndehera rĩtũgĩtire video ciakwa ciongererekire rĩu kuga Wairimu ndakũhũthĩrwo ndika warahũthĩrwo kwa nĩ bado nangĩendia mĩgũnda riũa-inĩ ndũgamĩte na gũkũ niĩ ndagũkũ icinya riũa-inĩ ngethere ciana ciakwa ũtigĩte maidi nyũmba amũrore ndakwa ndarĩ maidi ũngĩ nĩguo akĩnjĩra atĩrĩ umetoka arĩ mũbaru unga inaisha mchele imebaki kilo moja na sabuni hakuna na Wairimu ananyesa ana pad ndio wako tinagia maono hamwe alafu si tutembea kwa pesa ya boga sahi kabla hata ufike tusikusumbue hapo ile tu nasikia sema kama inalia umeweka alafu wifi imeisha yani boyo tunamura Agnes kwa tunataka kunimaliza hapa nini nifanye hata kazi kidogo nishe kitu moja ni wao ulisema vitu zikikaribia kuisha uambiwe namulia pamoja na tondu ramwira ndathikara gibande gĩa fundi gĩtigarĩte ta ici kamwĩra ici ciothe akauga cikikuhĩrĩirie gũthira gwakwa kwĩna mĩcere kiro mwana nuthu Agnes augaga mũcere ina kaya kĩrĩaga ta mũmbaruhia nake yani nĩ andũ arĩa rĩ kitamuria Agnes kaona atande mũthuri kana siwa ni mtu umebarikiwa uko sawa mimi sijaona mtu ameniajiri mzuri kama we mwiritu wakwa arĩ sawa ndari maũndũ maingĩ tutenda kore rĩu mũndũ ũrĩa wandĩka maũndũ marĩa kuongerera mwathamire nyũmba ya petu mwigire wĩ mwone gwako ona mũrikane kũrĩ Wairimu mwĩraga atĩrĩrĩ kũrĩ tũikaraga inuka ndenda gũkuma sio kumaga gĩtĩi mũthathamire nyũmba nene ndenda andũ marore rĩrĩ nĩ ndenda nyũmba nene budget ciakwa ndongerera mwiritu ngiri mũgwanja shawa yake na mahitaji maothe marĩ no nyita koguo rĩu niĩ korwo Wairimu nĩ ndagĩthũkũmaga nake no sawa ndirĩ haha ndinde ngiuga nĩthũkũmaga nake anga kĩ wathũkũmaga kũ tondũ rĩu no wega ndĩmere maconetio ndĩraka kana bungaru kana gaico ndathĩ nacio nene okorwo ndĩkĩrĩ nacio rĩ tũkiuga Wairimu nĩ agĩthũkũ ĩngĩhana ta ndĩrakĩaria ũru tondũ rĩ customer ni wapi tikire mũkombori nĩ ndarĩ kũgũ kwa Wairimu karĩ cikĩrĩ haka ikĩigĩtwo haka nĩ mũrenda na ngĩcoka kiuga korwo he mũndũ anarehe ũteithio mũico kauga ĩ nĩ niĩ ndeithagia mwana ũrĩkũ akuna na ndirĩ na thĩna na ũhoro ũcio mũrĩmu mũigua kiuga hai mũtu ũmũthĩ ũcio mũcere hai thabu mũrĩmu mũigua aca nĩ ndetĩkĩrĩte kũruta ũndũ ũcio wothe na ũhoro ũyũ wakuga atĩ thũkũmagwo nake tũraga waragio koguo tiĩte wambĩrĩrio kwario tũrĩte warĩtio tondũ nĩ ũyũ na thirikari nĩ kũrĩ Jubilee na kondi na gũtũire ũguo koguo no nginya ũkorwo mwena ũyũ na mwena ũyũ koguo gũtũra yaragio kwĩ andũ maugaga nĩ inũkio nĩ acokio kwao ũrĩa nĩ ikare nake ta thaa ici kũrerwo andũ aingĩ marauga nĩ acokio andũ makauga nĩ ikare nake no na arĩa marakiuga nĩ acokio rĩ makĩmũhega nĩ werutĩra woya Wairimu gĩcagi wamũrehe waikara nake ũmũteithie atige gũikara ũguo ahana ũgacoka ũkaigua mũndũ nĩoka online gwĩtia accountability ya Wairimu nĩ ta he kĩndũ arehire
arenda umwire uria umuhuthagira na Wairimu nigetha one ni urahũthĩra ũru. Mũndũ ũrĩa ati nginya rehe nguo na nginya nĩ iria niĩ ngũrĩte cikĩrĩ nyũmba na iria ndamũinũkĩte aretia nguo mũndũ mũgima boka gwĩtia nguo. Ũndũ ũcio we rĩu tweherie ũhoro wa nĩ ũramenya rĩngĩ nĩ tũgĩaga ũcamba rĩrĩa tũroka kamera-inĩ rĩu wĩ ta mũndũ ngoro-inĩ yaku ũraigua atĩa rĩrĩa ũrona ũrateithia ũgacoka ũkona nginya family ya mũndũ ũrateithia nginya andũ arĩa me around maretia accountability ya kĩndũ matarĩ marehe atĩ Wairimu nĩ aikaraga kwarĩa ona family ikiuga atĩrĩrĩ reke tũtũme bundle igĩrĩ Wairimu nĩ akũrĩa mweri ũiguaga atĩa rĩu wĩ ta mũndũ. Okay, ingĩtua kũhe ũhoro wa family ĩno rĩ kai castro thurugari ũrĩa wĩ gũkũ mũndũ no wago ni mona mo ndae feinti mo interview kai poleni nitũkũgũra Ngai nĩ agũtũrathima tũgũre kĩrĩa uti handũ mũngĩhingũra we na mafan maitũ no muone ũguo mũgũre kĩrĩa mũtũgũrĩre fan nĩ ngiri 8 iria njega amũkĩra fan in Jesus name Ngai nĩ akũhe fan interview ngiri amen tũgoka rĩu tuna fan at least gucio na no amĩiguo nayo na kwa sari we ũkĩrĩ na furana. Aya heha ũgũtwĩrĩte kĩũndũ gĩekĩkire kwa mũciĩ rĩu naho ndingĩkĩriganĩrwo ndona he andũ matamenyire twakĩra Wairimu rĩ namba yakwa nĩ yathire mũno kũrĩ andũ aingĩ rĩu haha twamakĩra na mũciĩ-inĩ wa Rĩka ndikũgweta mũtumia ũcio no nĩ nguga bũrũri ũrĩa akĩrĩ arĩ Canada akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra Lea wĩra ũcio mũraruta nĩ mwega mũno na thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩ nĩ ndona twana twĩrĩ twa tũirĩtu na no nyende gũthara twana tũu tũthomithie so nĩ kana ka njokio wao kairĩtu tukahana tara kagima no ũgakora rĩu tutirĩ na hinya ũguo mĩaka yao rĩ na ũrĩa o marĩ matiratwarana ko nĩ kairĩtu ge study 5 na gaka ge 5 na 6 koguo rĩ tũirĩtu tũtũ rĩ akiuga nĩ agũtũthara kũringana na ũguo tuona ko nĩ kana ga sister Wairimu getagwo Njoki na sister ĩngĩ ya Wairimu ĩtagwo Gathoni tuone twĩtagwo Nyambura tũtigĩtwĩtwo mamu wao Lea tuone tũu nĩ ngwenda gũtũthara na ndirĩ budget ingĩ ngwenda cia mũciĩ ũcio ndĩrenda ũrore kĩrathimo kĩa mũndũ kũrĩa gĩkoragwo okorwo nĩ gĩaku gĩtikorwo kũrĩ ũrĩa ũngĩ na ũthiĩ wethere ciana icio cukuru ya boarding maume kũu mũciĩ nĩ tũrĩ tũranjia kũgimana no na tũrĩ tũkĩanjia kũgimana nĩ amaiguĩrĩire tho na akĩigua kĩrũgano kĩaya uthio wethe cukuru Lea na niwe ndatũma cukuru ya boarding ciana ici kũndũ ndĩmarĩhagĩra marĩkie nginya iti nĩngũtwarana nao nginya kũrĩa harĩa magakĩrĩkĩria ngĩona nĩ wega na ngĩmera ũrĩa gwagĩthiĩ makiuga nĩ sawa hau kamera-inĩ yo Irene ambire agĩũka kuga matirĩ marateithĩka Irene ambire gũikia kanua okomana kondaco na mwana thomithio na mwangu akwe haha akĩamba gũikia kanua kana gakahiga kagekete no ũrĩa rĩu ndarenda gaka kanini arenda kwamba gũthara tũrĩa tũtware boarding nĩ ndorore Irene nake nĩ ahũthĩkaga mũno kũrĩa kwao na ndirario atenye ndũ sofa ndirenda kwendwo rĩu sofa niĩ ndutĩte wĩra wakwa Castro tondĩ haha njinde ngĩhumbĩra nĩ wega bado andũ mamenye ndiraga na andũ a mũthemba ũrĩkũ tondũ oka ngĩhumbĩra Irene we hũragĩra thimũ atĩrĩrĩ Wairimu akona ndarathiĩ ngagĩa na ũgĩ no anyita koguo niĩ ndirenda monyende rĩu hau tũkinyanĩtie na inyuĩ kazi yangu nimefanya na inaonekana koguo rĩu amonerwo ga chance gaka rĩ nyamũ icio nĩ ingĩcokio thutha no igue Irene akiuga mwana wakwa nake hane so mwangi wakwa nĩ toro nĩguo arangagie ndĩarangio gũtwara ngũkara kwa haha na kana gũthomithio no mũtumia rĩu gĩcona tũtũ Castro ndathire Subukia ngĩetha cukuru na ndetha cukuru rĩ no haha haitũ cukuru kĩrengero haitũ watu wa Nakuru na indo gitu kambathi nĩ mo cukuru itagwo Vision goro mũno academy yo so mũtumia njĩri atĩ rendo gethe thukuru ya goro tondũ ciana ingĩ ndĩrathomithia kũu Kenya ndĩrateithia rĩu koguo ndambindire thiĩ Thubukia thiĩ njethaga thukuru karĩa karaithi ka 10,000 na kĩndũ tamu no ana marenda ya 20 kĩndũ ĩno ĩgũkũ nĩ ya goro ndikanona hena ĩrĩa nĩ ya mbeca nyingĩ ngamera mũtumia arauga ciana ici cianyu renda gũcitwara Subukia no nĩ agũrũki maugire okorwo TV matirathiĩ yes ndende gũkũtarĩria andũ arĩa tũndiraga nao okorwo TV matirathiĩ ngĩona tarĩ itherũ ĩndo nĩ ndathiĩ kũhanga rĩrĩ ũmenye ciana ici itirĩ bathi no Wairimu bethe na Wairimu njikaraga nake rĩ Wairimu ndarĩ bathi ndarĩ kĩbandĩ ndarĩ ĩtagwo baptism ya gũciarwo ndarĩ kĩndũ arĩ Wairimu ndarĩ document any ona tũgĩthiĩ nake na bara ndĩmũnyitaga ũtarĩ o mwana tondũ hena kamwĩrĩ kanini tona harĩa ndenda kũmũithĩria gĩbandĩ rĩ gũtuĩka gĩbandĩ kĩa nyina ngagĩithe nĩ kĩorire ngakĩgĩa nyina ndarĩ gĩbandĩ no nginya tũrutie harĩa so na thai tũratiganire ũguo Wairimu atigĩtware tarĩ document yothe nayo koguo narĩa matiarĩ ona kĩndũ kĩngĩ kũmatwara thukuru rĩu twarĩ twambĩrĩrie haha tũcoke o tũthiĩ makinya gũkinya nginya ciana ici nginya na ici igie bathi we rĩu gũgĩtuĩka atĩ nĩ ngũkĩmatwara
Subukia na cukuru ikionekana tukiaraniria na mwarimu na akihe date ya gugathie gutwara ciana ici interview no tũra communicate na mutumia uria mutumia akenjira teka ithaburi yao ta igire skati igire fulana igire ithanduku thogi eka ithaburi yega ciana icio cikete ithamiri gikenjira mutumia uyu ndikomugweta tutikwamba kugurira ciana ici nguo ici tondu ndirakaiguira kurikana na mararo macukuru ya marenda ari ari imagine customer ndio kaga kwira ndenda ukurihira guku guthomera guku na kugo kone guku ndukwenda we mutwe mwega we bisawa ati we nindi ndaguteithia ndenda ukurihira studio no niyo rutagira wira haha niyo kotithika road na guku highway ni ndikwenda no ni ndenda guguteithiria ku we no uteithike acha ru muthenya uria ndagithia tukibanga na mutumia ndukambe kugura nguo ona ciothe na uti ndu tukwamba gwika tugibanga na atiriri ndako horo wa the same year 2022 iyo Lea, ukira uthie kiroko gia tene utware ciana ici interview Subukia. Ndokirire gwakwa thaa 10 cia utuku ngita murata wakwa tugithi Subukia. Nda rutithio wira wakwa haka nyaurangi. Rutithio wira mucabu wa giko wa nda. Ngiokira thaa 10 cia utuku thie njoe tuire tutule to mutumia ucio aririkana njira atiriri ona kaba uguo baithe gwathiri ugu tona ibara eno angekiri nene tondu menye mutumia one ugite ciana ici guko ci moko-ini makwa tuire tutule tu tule twiri ko ingiko namba ri ene yothe kindi amutwe mari yothe hamwe na nginya wa irimu tondu ugitare ciana ici ri ningwenda ikorwo ci moko-ini maku nginya kurikia na kwahoteka mahinga magathie Nairobi na ndiere na thina no horo ucio ndenda kuonia kuria tutanite na andwa ni ndenda tutonani tuteithike tondu kirathimo kiria ni kiao no ndarauga ne kuwa wairimu ndarauga ne kuwa wanjiru wako kana mwana ungi guku turi tweri turagimana hastaro ndokirire thaa 10 cia utuku koguo bae thaa 3 kana 2 hau ni ndari Subukia gwitu na ndakinya ndiambire kuingira gwitu ndathire kwa wairimu direct riu ndakorire agoroki mehariirie riu gutya kwira ni makoma mehariirie ni maciara hukaga ndakorire ngoma ciara mucicio ciara hukite ciana icio ci mugunda kiroko makihanda njoki ucio ngai njoki tikau nduhande haha gutire thukuru rathio nduhande gira mboco hau we ni kuhandwo kuhandagwo kwarenga mweri we ndika kore we tatu wena nduhande hau gutire cukuru murathio no igua nake wairi muri riu ndokite Nairobi uririkane hau niguo koguo iri mwekiritwo kiundu gia guoya arangeithiria haraihu uguo ria uhoro aikarete kwa irimu ndoka ngeithia ekiriwo kiguo nake korwo jaribu koguo he kiundu mamba gwikira wa irimu kiguoya koguo nawe thaa icio ngithio na wira irimu ndwandirikana angikoithia ri okuwa kiuga ndigũkũgeithia no ni kiguo ekirirwo no hota kuhura kona ri kugeithia wega muno koguo na ciana ici kirirwo kiguoya giki gia mucio kia bara kuringagwo ku mundu arigagwo na muti wega muno turiga guthie na irimu gicagi athiuritie njoki kamundu gakwa no ahandeire njoki kimuti ku ainukire guko guku guturite last year irimu inukire uringitwo guko wega muno ni kurwagwo biu koguo irimu ka video ko arauga boy ndukarie ndikahurwo ni ututhurwo ciana ngigicikora mugunda na makiro matirathie interview nake mutumia yako ne ahurira thimu twabanganite matha ma Kenya ni maya koguo ni ukahura ni ukinyire mucio ucio ngimurarina ni guthukire ngimondu karenge thimu wiguire na ndikukorwo ndio ni mwena wakwa so neigua habeteka kou kamurwanyi na gokire na banga getagwo mungai gakiuga ciana icio na uhuru kwanza kaugire na uhuru ngioka haha gotire kondu marathie noigua akagetagwo mungai kare iruku keho atire sawa niko genjika gathikithagia kioro gukwiraga twenjaga njoki nake no arauga handai no Irene ni mugi anachezaga vizuri sana tondu hamwe nake netukirida guthomithio so ndari guku muciwe ndari ne athire yatiga ngori ino Irene akagia mwaki akeherera akakore na no taguhuraga no tandi nambara nawe indo na ni aria ugu ni kwa Irene akaga hindi ciothe no ona mwana wanyu retagwo we njoro ne njire thina wa wothe ukoragwo wiu tondu niwe wi sawa riu ri mutumia wa njeri atiriri ria tauma ku pio no tigana na kwasa gwire ndutigane na andu acio pio no coke Nairobi no tigane nao menye ndigukinyete mucii mbitike na yuma guku na ngikihura mami ngikimura uria kurathi riu ndi haha bara ndugamite niho nguga cia mario ni ikuruka ndimuhe uhoro ri nikio ndamona ni akandire mutwe mwega ndethuki uguo na ni ndie nikituraga ngiraga kuhuri tana rumwo Thikiriria wewe na ndia katile sawa hende mtu akiuga lea are you okay wake up lea mukata wewe uko sawa nini unafanya na watu wamekuharibia jina wamekutusi miaka yote niki ureka nawe niki kakwiki ona urumago ni urangine ndurangine ona njego ni gukira ngokira no ni muda ndokira uguo ule mundu ukorete kiroto ine gacoka ngona wa irimu ngaigua kuhodi wa irimu ngaigua tha ciake tu tondu arasafa for nothing mamu wawe ha farari agioka ciana itirathie thukuru kwenda kwari uri aragie ndigatuke ndakiari uri akiaragie tondu heka undu akiaragie okire akinjira atiriri ciana itirathie thukuru ndauga ciguthomera guku
ngimuria wanjira atia akenjira irathomagira magomano kwa thirikari na ndirihaga kiu nikio kiugo kiria mutumia ucio anjiri urikana gutikindu maretio ciana cirenda gutharwo ko twana turia twateire chance ni undu wa andu aya tathigiriria no nyita na mwiroreri uru ugucie gite waiguere ndeto ngimuria nyina wa Njoki wanjaririe uguo na thina uria urari naguo mana ni hindi turagwakeire anyitire mahindi farake njuria te uranjakira nyumba iyo uranjakire raura tanja nguda mai muthuri mwathani niko ndakora ni kundu jino rangitwo ngakira ngakithi ngoro no nene ndi ngoro igana ya njogu ndio ngori uko ndiroka kuita maithori ati uranjakira nyumba iyo uranjakire raura tanja ni raura ku nyumba ngia kwendire kuria ende uti kundu kuhoragwo iyo tagwo pati ire ithinde kamari mama mesu mari tagwo ndu ko to weka ni wa itagwo ati negera mundu ukiwa ni pati pati bati ile ina kwanga nyeusi nyumba ya kore kuria mishimare haurirwo ri gwi kundu gwathingago na bati ungia guthingwo ni gutata cihana kire rami gwatataga ni kumagiro ni gwikate kunderekererie bata ahurera miyo kunyoroke no no igore uga tinyumba muranjakire ro tanja no no gwikarage hana atia ya ndoro iguturikite marima etathingagwo kinya ona ndarigagwo ona matikenje tiri hau magithinge marima maya yari thithi tondu na ngondo cio twambire gucicina tugicite na ndutu iria ciari kuu na no igore uria mutumia uyo ni kunde ndorore kundu kana tukianitie na andu aya na gibara giki na gibamiri gitari sawa ati nyumba uranjakirira ura tanja ni no guthie ndathire Nairobi na ngicoka na ngira mutumia ucio kwathira na kirekia nao na githamba biu na kiuga ria wira uria ngwenda kuruta na wari tondu kirathimo kiria kiari gia ciana iria ndaugire ni ngwendera na wairimo ni ngwendera na kana gaku kena autism kana ria njethera mundu ungindeithie kana kuu ni nguya Njoki ucio ari kanire na tondu kirathimo kiari kiau kirathimo giaku ni giaku ti giakwa kiria kierekeirio gia Castro ni giaku kiore ungi ni kiore ungi uria ukakora Castro akora ndari guku kirathimo kiu kiuma giaku bandangeje kuriria guku kungi ni wakuhe tondu kiu kiari gia ciana iria ciana icio igite chance cirathomeire magomano riu thaici cikirio maromano secondary ciumiriirio kuu na chance iria gikate riu kau kamwe niko karangucagia kanjira ni he maundu maingi muno nikerega kwenda kwiyuraga kamwe kamore wa nyina sorry to say so no ni ngwaria horo wa ma tondu maundu maria kahitukiire kurega tiona wa kumburira maundu maria me ngoro tona ke mamwe we na nyuki riu ni kana takaraji ngujumburira tu maundu na ni ngarega gukua murigo uyu wa mwana uyu ungi tondu nake wa uyu ungi ndireketie so iyo niyo type ya family ndirarwa nayo na sister ile esawa ina njega ndamahurira thimu makanja woire tutikuhora thimu na ithu ni tukurumwo ona ni metigirite irumi ciaku ona ngiura kairi tukauke njoro twaragia nako wega muno kai woi wacera woi mwana ucio hane ngorwe piu ku gicagi kamate ndukihure thimu igura marauga kauga ndikuhora manu magataki koguo ndendo menye irumi ciothe ciruma mucio uri koguo ni githina giguku gia kiundu kiriku kuma mami no karaga riu ara control ni aya no nake aingira ngini iyo akuhiuragiria uguo kauga ndauga matirathie mekwao so riu hau tukinyite mtoto wako kwa familia yao aiko kwa mundu renda kumuteithia I have done my part wendi mune thakarire moko-ini makore nguhota ni nduite bara ngarwa na ni onogu ndio na thimu ta icio wacera ngira marekere baithe ke gucokie thutha no mamu auga nyumba muranjakire rayo tanja mamu anjirira atiriri wairimu anjiri na kanua gake rikwenda kwa irimu is a star wairimu ni muri kirathimo anjiri na kanua gake wacera no ngani ndakuruma marekere wairimu ndete kuga uguo muno ona ka video ni gakadea mwe ndu wende arumo kwanyu akiuga arauga marekere binya mami marekere ona irini marekere ndu igwira rugano rukihana uguo ndiraga na andu mahana uguo ni gukira ngiraga ndiyumitie na ndira ndiru no mahana o na mwana wa hana o na ciothe ne huranaga na andu agwitu gicagi mandutagira ngobia rea uingiragia maguru kwa mutaramu bare ukahotana nao umejaribu sana so wairimu nampenda sana I wish you all the best mamurore wega uria gukuhoteka mamurore kuu tondu ngugikate mundu wa Ngai ni ngugika ng'ang'ana hurage githuri kuu ngakena ti mwana ndacirite na moko-ini mao mimi niko na mtoto wangu na iru so far no I can move on with my life tondu ria ndikire na wairimu hada bidi na moire tu na maundu maingi no ndiranogete no ni bara ici cioka gwikate yani mpaka unasikia ni kama utawaisaidia nigu harera goteta wema uende zako nenda zako hata usigoje kupewa fare enda miguu gari zikufuate wewe ukitenda wema nenda zako kunde ndorore ni andu tuhuranite tukahura na mami akaharwo akaharithanio ni maharithanite mami tu ndimuraga oi mami ndugacokanirie na andu acio uguo niguo nduraga na mami ni akuigue hari mami ni makuruma ndakarite muno niyo kamura mami umenye we niwe wi sawa ni ngigwo gicokanirie ndu acio tukuhitania na ndikagucokaniria nao tondu ko ni njokanagiria na andu acio Castro ndenda wiguire bara ici ciothe ri ni ngire kuu kwa na wairimu kweli so mahali tumefika
nimejaribu mimi kasichana ni kazuri tunapendana na nikanyendete muno but for now oi Jaguar Power movie ya Jaguar Power igaga oi safiri vyema ndira kwendete muno ndone ndeketie ukuora riu ikara na andu anyu tondu riu gutiri undu ngingika andi hethi arata ndi athi kuria kuruta mwana uria kia hinya so for now she's no longer in my house ndire nako kahorere oro uguo nginya riu kuria ngai tioi I don't know we ria watwira family yo matire sawa na ugacoka ukauga maikare na mwana ni wao we ndukuona angikorwo andu aya othe matire sawa umenye ni gabagara kararehe thina uyu wothe tondu he andu marona na icio ngithina gakima na ni mariganirwo ni uyu ngwande ni wandabu tondu riri gwitiki matire sawa ri marabetire ire wandabu ni kia mahirio January na Feb maranjia guthikiriria broga ici roka muci mangira muri guku mutikarange he mundu ratuteithia ni gwatukiriria mutakarango ndona nao ni mekigeu enda uko kesho na gakima niwe uwikore nawe niwe kate koguo riu ndameneirwo kwaga handagira kamutu ga kumakiria ari ndikikimwa ndingioa irimu na hota kuhe ndore irio ndina bills cia gwakwa wanyita na by the way no nyende jaririe taringi niramenya thiku ici blogger ni ingi muno content creators twiriga guthii gwaka maina karia gakinongi na niona akarango mana gakira no riria riu maundu mahorera cia ni makihonjwo na gukuria gakahonjwo gakero microphone kiahiga ukwenda kwira ati karango ngake ndito kumerate kumerate kosa cio no ne ngoma koma na ndimarume muno kwanja makakuona uria maundu maria mathire na mbere na uria ndo amesawa mahonjage kana gakabara riu nao ri gucia niho mandoretie iyo niyo njira wakire guku ungenda kwira wacerate no magiconoka muno tondu irimu akuga njira wacera ngi riu bari kora magiconoro no andu ni mamenyire atiriri mundu gwetwo Lea ati andu a social media andu a social media andu a social media aige ni maiguaga tha riria murareherwo mundu especially mundu moy na gwiciria iyo niyo njira marenda kuhuthira nayo Wairimu magathi makerana Wairimu ena thina tumaishia nguo tumaishia I think that is the yakole makirumo muno marero kama liza nguo mnachangisha atuchangi tondu nguo ikire kwa Lea wanyita ni marerirwo nguo arafu njurie customer tondu kwina Wairimu tuingi matura ri ona mundu nakiojo kiethambia kana ugia na ile Wairinda kuruta gicagi muciukire na twana tuingi nginya turakwirane tukigimarite riu kwa nini huyu anamulikwa huyu wa Lea kwa nini hakuna mwingine alafu kuna kashida mahali ndio dorore mafara maria mauma mundu thutha Wanjiru akwa hinga thukuru ri aikara kuria muci nendete muci niki matarathi gwitu maugio na wake arora guku ni tondu mid time boroga cirathirire guku ri akiri kuo mwana wakwa ri matigethi maugie ndirona ciothe igithiruka guku maragitiga Wanjiru wakwa itura ndona ni fitina iho magathi kwa Wairimu muci na tiete makora Wairimu na kuwa agithiruka akihoya kwao njaka akamera ungiro ukumwo ni Ngai gukuragia uguo nigetha utwire atiriri tondu ndiregwa ukiuga for now ubangire Wairimu atia kuona riu maundu macio mothe ni mahanika thikiriria muthuri aigurio ko na mayo kundeta ne gukurura so far mimi I need peace of mind so far horere uguo na nie ndirugio na nie ndiguka kwihura githuri hanjuge ndikenda kuona Wairimu ringi ndikenda kumwona ni athie fiu ni kwa ndingiruga mwana ucio ningi muicira wega muno ona ikisema nake kuita mwana na ruo in fact ni no jigwe ruo ko ningi muicira wega na njuge mamurore wega na ndikuhura githuri njuge Wairimu ndagacoka moko-ini makwa kana atia reke tuge for the time being nigikuiga uguo ni guijuga for now but for now yuko ati ndorete kabathiro ucio ndorete na guku ngadathie kuhanga hapana wacha hao pia watulie na mtoto wao pia wakae na na merwo andu aria merwo nginya aria marathi gwika interview merwo matingiguthana Wairimu thiko icio kwao matingihota Wairimu Castro ni watindaga handa nyu tumugoka kwa na kamera mbugo ni moinuka matangikihota tugeka interview ya dakika 30 mathaa hau ni undu wa Wairimu ikirenga twathi kwaria agakia TV akoya kamero karia tugwikaga interview akathiriria kuina ni ugakora ni ahurana na uhoro uria so ni ndikendete muno na ni ngwenda undu ule ndumiriri ingi mahekana uri ingimera karorwo muno na kamenyagirirwo tha ici githuri tikiega gekiragwo bura na geku gicagi karorwo tu uria kungihotekana especially andu aya toni ona turanjure ni kaindukire ndamira Wairimu akiinuka ndimwira Wairimu menye kirigathi na sarongo gakorwo inukite kwa ni mucina ni mane njiguaga ti mururi no ririkane na ari ona kamutugo karia gaki riu Sunday ndaiguaga auma kanitha gathoreki athamanagia na itiu tondu kamutugo karia ni karamucokerera no ririkane twinake guko ndimwira tiga koguo ni kamutugo karia gagatiga riu kure gutire mundu uria gatia
riu kiria gwika ringi kwambia tumituko tunathia mathiko-ini uhiki-ini hei ndo tukuo indo ta ndutu ri mutikauge ndutu ni ikumucokerera icio ni ciathirire completely ndutu ciendaga kundu tiri-ini na nyumba ya tiri-ini yathirire ko gutire ndutu ni wega ndimamenyithie ati ndutu tikumucokerera gutire na tutingenda gucigua ona kenjiraga basa ndutu ikugweta nyamũ icio kai ndugacigwete tutigo gutire na itikamucokerera no mulikane ona apart from mahuri kuri ona mirimu niguo itono tukiuga ati turetha maigua kana kuri ona mirimu ingikate no miru tulikane mwana no muhoi muhoi ukoragwo thakami-ini wake riu ndeigua acamania onake gicagi wa thiku ajitete 10 rathi kugura kandi ndenda kwaria na Lea riu kuheka ateri kasoro kuikate ona ngiendaga no ndo athikire rugano ru rwabatara mundu wina ngorone no igua kero twenjaga brother yao kakathika gitikwenjwo haha no igua no tukinye kwa irimo ndo bakora matina kugeithia kaigua njoki igua we kwanza we ni wanumire we nawe kenge Mungai na gabanga umete wa Mungai ni rata gututema oka na gabanga umete ka we guku okire ri uguo niguo tu approach wo mucucu na twarikia kunya irimo gwa turathie kwanyu wanyita so direta na family tari sawa na vita yote imetoka kwa we nie gwaba gwire congratulations ni hida riu riothe uikarite na Wairimu tondu nie mahinda maria ndana share gwaku ni nyonaga na ngona wina wira munene na njoke jaririe family ino ya Wairimu no mwicirie taringi ni mukuhuthira kanya kau tondu heka mutu karoka no ni uru muno guthukiria mundu riria urona ni wanyu na ni arateithika ni uru muno na bloga icio cirathi kuoya ni uru muno uthio oya video ukigeria kuhura mundu wanaikara na mwana ona bloga icio citingia kihurire customer cijere uto ciriona no nai turorete kwanyu gicagi nima gicagi gwitu ri ende ya campaign ni nyumagira ngainira ateti indu ngijaga marori iguru ni gutiwira itarutaga bata ni mutu ni roneka kogwa no oraigwa maretha ite na nio maragutandika na noigwa menja irima itura na mami aria kuu ni mangiamwethire ka muthuru itura kashifu mamwire maraigwa kana hello Lea njitagwo ngani ndia kuya thimu cia andu ndeigwa ndiraigwa mbere yakwa bagweka atia no nake Ngai ni arurite bara citu na gwiciria taringi ona ni ihinda riega wambe ohorere hanini na hati horo waku gate ni mwe ndamuthambirie ni mwika ihoro wakwa irimu wothe ni ukorwo ni wiigite ni royona ni hati tu ni ati anga keke ate guthaithana ni ndi kwa ndimurie maithori makwa musahau forget maithori maria ingirira mwana ucio akirathimo nyone biu ni athiete wega na guthie acio marathi kuoya kamera mauge Lea areka kana ni mwana ni atiganiri ona we muoye uikare na kemiaka 3 sukuma kidogo tu nunulia nguo sitahokeri horo wa nguo na ng'ombe gora muci ucio no mendere because tumefanya my friend ni wira na wandu gathake na ndukue muingiria mucie wa ndu waje guteithania nao uthia ngwiri warahura gaki ngomi ciao tauga ngomi waragura maroho makuria na nimo mafuata mono nginya mwinake ugakoraga he maundu anyita bado maramuma thutha ko kibara iki giothe kiumete gikazi ni maundu maria ukoraga mwana ni umirie ni athakara but kwina roho ra mugucia kuria kai ni kira gucio ni roho wa mutu ni waheano mahana ta marigano ni maria na makanyua marigano ona no mere wandafu atiri tuteithagie ona Wairimu tutiri na thina nake no we no uhote gututeithagia matie kuona kamutu gaka tu mone mwana wao gicoka thina-ini ndurorero na matirahinguka maitho maria ona githina kio kia mufikiria kuringana uria iri ni ndikite message ino ri aragisense ta kungiaga mutu ungiaka ona mwana ta mangiaga kurira na niguo ndikire ati pole ni watu wanatugombanisha kwenda kurehe nayo the very sure Mr Wonderful ni atumire ona kuringana na post iria apostete Facebook ni onire he handu ni akona he handu riu ri I'm very sure ndagutuma ringi koguo ri ore Wonderful ndari na thina ona bare no ni etikirite to na ni twaranirie nake na ndingikuka hambia na ndimuhurire kana kini ni twaranirie nake koguo ndu ni oyi riu hanguka handi guka hani ko nguri ndioka kumuhura na ndioka kuhura u ndoka twambe tumenye thina wa umite ku thina wothe umite hari to nao mahura thimu ri ni maugire Wairimu ni ekirete na matumiro irio ri ni mangivire ati Wairimu ni uri hotaga gutuheirio na Wairimu na kou ni mahanite mareka ate marahuthira kanya gaka nacio broga ikauma na kuria cikuthiretwo ni ngoma nacio igatonya ku koguo broga Nyamboke Wairimu Wonderful family yothe nyungu imwe ku andiki waru kimwe gibuthirie ki na ni uru muno tondu nie undu kiria ndirona haha ni guthukirio kwa Wairimu tondu ihinda riu riothe wanaikara na Wairimu ri gutire mundu wana kuu kwao uri wa guteithia akauga riu ni uikarite na mwana witu ona tukaneterere ngatho icio Ngai
ndakwira te Castro inde twakire ri kondetagira njoerwo mathege ndi mathege njugirwo ngeminjarirwo migeka re nyamboke ni rutite wira mwega ngere disappointed muno to no igwe ni twamba twarumo hare nyumba yo ranjakire yo tanja koguo ndietagirira ngatho cia kuma kuria ni kuria ndire ngatho njetagirira na ndigeterera na to cia kuria ndukaneterere gwika mundu wega weterere ngatho kuma kuri we utakuwa very much disappointed at the end of the day ukuigwa to tagateithia ringi ndukaneterere ona ni wandeithia wacha hiyo wema itakufuata kwenye itaenda tukurikiriria hau ngwiciria your parting shot kiugo kia mwisho ngenda kwira mwiroreri na mundu wothe ni mwiroreri ngimwira riu ri Ngai mothe riu kumera atia tondu ningira Ngai amuhe ngoro nene andu ingi maugaga ndire na grace ndikoragwo na grace iyo so mwiroreri ngikwira atiriri uhoere hinya uhoere mo grace na ni nginya merio ni raga riu kumera atia riu tondu hota kuigwa mundu rugano ndaheana kwi mundu ngiuga Ngai kwenda guteithia na ndaremwo eko ina ngoro ya guteithia ndukae guteithia ona ni ucharite ukoragwo thiini wakwa tikuwa ndigateithia kuna ndu ingi muno manitegemeire kiria ngumera tenda wema nenda zako ndina rata ingi muno manjuragia urire maheaga hinya makanyumiriria makanjira lea Ngai akurathime muno ni uguo wikite Ngai amurathime muno acha niwape namba yangu ona utana mahe namba ri ngwendaga ndimaririkanie we muini na ni uri social media handles wina Facebook, TikTok na YouTube to utirie roibo rwaku ni ndirwendete muno rwaku Ngai by the way nginya ndo warata no uthire na Ngai tuthiraga no ni ngucokeria Ngai ngatho andu aria ma TikTok social media rĩothe manyendete Ngai amarathime ndimoi kama kanigua Ngai ndigua para cia kwikirwo ati iruagwo witoro ciakwa iruwitwo ma ni Ngai nditoro ngakora iruwitwo biu Ngai amarathime muno na inyuĩ Ngai akarwaga para cia nyura murugamite na ni aria mahuragira thimo makani appreciate kana aria maranyumiriria aria mohorere aria wira uria rutite ni wonekete Ngai amarathime we urahura thii na mbere na kuhura tondu naguo ndingikira thimo itari na thu njikiria mahiga biu we uraikia we free kumaikia lusha kona zote na ni ngoya ngaka namo tondu ndingira andu othe ni mukunyenda nyenda itu ni muhelewa ndenda munjohere na aria mura mutaranyita munyite hau oko mutikunyita muikare mutakunyita bo utakunyita uguo kuri we uria uikara uyu uguo we iri motho mukubagwo nake ri we ikara uyu uguo na ndukanacenjie kumenya uguo no anyita no we unyendete uikare unyendete orathi gutikoragwo na mwena uria koguo kwira andu othe makwende mena wa mongethagira aria nini marakwenda arafu ndarakaraga ndona ndarumwo no uria wanuma ri ena guku kundu gwitagwo Eldoret ekira bado cia ciringi 10 anu macoka mugunda akandura ngoro kanjie kumubrock ndira mubrock turatwarana na inyuĩ nginya kuria Ngai arenda tutwarana na inyuĩ na mundi follow Facebook Lea Kim Nyamboke official fan page TikTok na kuendelea Kim Nyamboke mundi follow tupelekane hivyo modi YouTube mo subscribe muraiki etagote social igire wikete mukiraibe YouTube yakwa mwandike thamaji na mucie na muhinye kenge ni rwimbo rugaga ati wendo wa tano thire indi waku Ngai we nduthiraga ona tha ciao no ithire indi ciaku Ngai we itithiraga hari we Ngai ni hari uteithurano Ngai wakwa kiria giothe nyendaga giguoko gwaku Ngai ngumbaturira ndukeherie ruirigo rwaku hari nie Ngai wakwa na ndukanajehererie roho waku Ngai wakwa hari we Ngai ni hari uteithurano Ngai wakwa kiria giothe nyendaga giguoko gwaku Ngai ngumbaturira itunage tugicingiage mbere Ngai wakwa ungiona uru mbere yakwa uruto uyu ri wiguku Ngai ahinge taigwe hau itunage tugicingiage mbere Ngai wakwa ungiona uru mbere yakwa uhithe Ngai wakwa hari we Ngai ni hari uteithurano Ngai wakwa kiria giothe nyendaga giguoko gwaku Ngai ngumbaturira taigwe ndiotheri-ini gwa thu ciakwa kurotuka Ngai wakwa marotukagirirwo matikanyone Ngai wakwa
hariwe Ngai nĩ harĩ ũteithũrano Ngai wakwa kĩrĩa gĩothe nyendaga gĩ guoko gwaku Ngai ngumbatũrĩra nĩmĩ ciao ironjĩtaga mũrathime Ngai wakwa maitho mao manyona makũgoca Ngai wakwa atĩ nĩmĩ ciao ironjĩtaga mũrathime Ngai wakwa maitho mao manyona makũgoca Ngai wakwa hariwe Ngai nĩ harĩ ũteithũrano Ngai wakwa kĩrĩa gĩothe nyendaga gĩ guoko gwaku Ngai ngumbatũrĩra kumbatũrĩrwo nawe ita wega kĩrĩa gĩothe wendaga nawe Ngai ndagũkumbatũrĩre ona arata akwa arĩa othe manyendete Ngai ndamakumbatũrĩre ona thũ ciakwa rĩ ndakĩmauga matiheo nao matirathimwo kĩrĩa gĩothe twendaga kĩmoko-inĩ ma Ngai atĩa atũkumbatũrĩre rwĩmbo rwĩtagwo ngumbatũrĩra by Lea Kim kũrĩa mwena wa YouTube Lea Kim Nyaboke official na tũtirarenga mwaki nĩ wega ndĩmere ũguo tondũ rĩu kĩbara kĩrĩa kĩa mbere rĩ nĩkĩaheire ũrũme kaũndũ keho Nikastoro ndatũrandĩraga yarĩ mbara ya mbere but sasa niko strong tunasonga muendelee na chai mfanye nini niko strong na nikusonga na kusonga kũrĩa Ngai akwenda twĩke atĩa tuthie kabisa nginya hinda rĩu rĩngĩ angĩkorwo werorera video ĩno na ndũrĩ ra subscribe o kũrĩa guothe werorera gũkũ gwĩtagwo atĩa County Digital gũkũ nĩ kwa Morori TV gũkũ nĩ kwa mũndũ gwĩtwo Nelly Digital kũrĩa ti gwa Castro Media the biggest Kikuyu online media alafu gũkũ kũngĩ nĩ Gĩkũyũ Flavor na kũrĩa guothe ũratũrerora ũrĩ ũtuĩke wa gũsubscribe na ũhinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera niĩ Ngetwo Timo Castro nginya hinda rĩu rĩngĩ kwa Lea Nyaboke Lea Kim Nyaboke mtoto wa Nyamai ama ukipenda mama yao namba yako ya thimũ maenamba mũndũ ũhũragĩra thimũ tu akenda kũnyũmĩrĩria 0727 81 9090 0727 81 9090 andũ mahũragĩra thimũ makanyũmĩrĩria arĩa nĩ tũkũhoyagĩra Ngai amarathime mũno pamoja sana shalom shalom peace bye bye tunawapenda sana